Good. Nĩ wega na thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri. Nĩ twarĩkia ikereka rĩa mohoro na kũmuramura magathĩti rĩu twĩ ndereti-inĩ. Nĩ ũhoro mwega atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩ mũthenya wa kana mweri 16 mweri wena mwaka wa 2026. Inooro rũcinĩ tũkĩamũkĩra mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Betty Maina. Twĩna thĩinĩ wa studio ciũria nĩ ciũke ciothe anjĩrĩte ũtige kĩũria tegũcokia. Namba itũ ya SMS nĩ 22488 na mũndũ na yaka waru no ĩmũteithie mũno kũria ciũria ta mũndũ ũgwĩtwo wa kũria Kĩharũ, mũndũ ũgwĩtwo BKM. Asante sana. Nĩ ũhoro mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo Kokumago. Mheshimiwa Betty Maina, good morning. Good morning. Good to see you. Thank you. Kwega mũno mheshimiwa. Happy New Year. Happy New Year. Tutionanĩte mwaka ũyũ. Nĩkĩ? Kurano. Agaduranya dusty. Niĩ ndingĩmena Betty kũmena nĩkĩ? Ngũkũria kĩ? Nĩjũĩ ndũngĩmena. Nĩguo. Ũrĩ kwega? Fiu. Good to see you. Thank you. Murang'a ikoaje? Murang'a nĩ kwega mũno. Na ngeithie mwĩroreri wothe wa Inooro. Na ngeithie makĩria andũ Murang'a. Nĩguo. Habari ya Mathira? Mzuri sana. Mathira nĩ kwega. Ndatiga mũmbunge wa Mathira toro. No nĩ harĩa nyumire mũciĩ tene. No nĩ gũkĩra ndo ira ararĩ mũcemanio mwega Mathira nĩ aronaga wazee wa nyumba 10 na CHPs. Magĩbanga ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũkũria Mathira. Na arangenia mũno tondũ nĩ arahũrire njohi cia ibango. Mĩcemanio yakwa yothe na he mũndũ niĩ njoga akanjĩra atĩ ndanjĩrĩria no nginya ndĩrĩhũrana na njohi cia ibango na ndũane na bangi. Nĩ ndakenire mũno ndaigua akĩarĩrĩria ũhoro wa njohi cia ibango na bangi na ũragani wa atumia ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ũkaigua kairĩtu kanini nĩ koragirwo kana kanyitwo kĩa hinya. Koguo ira nĩ ndĩramũrũmĩrĩire ndibano wake na ndaigua nĩ ararĩrĩirie maũndũ macio marahutia andũ a Mathira na ndĩmwĩre nĩ wega athiĩ na mbere tondũ ona tũkĩaragia ũhoro wa maũndũ ma development nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũngiuga social marĩa ma affectaga andũ. Njohi icio nĩ cira affect anake. When we affect the social component, maũndũ macio nĩmo mokaga tũkona nĩ tũratuĩka affected economically. Na tũngĩcota maũndũ mamwe social ona nĩ ũkuona andũ amwe matararĩ productive nĩ matuĩka productive kana njohi ciraninaga a population ũkona nĩ twahota kũhonokia that generation. Good. He mbica ndĩronaga kũrĩa mitandao-inĩ ciũrĩa barabara irakwo kũrĩa Mathira norami kũrekĩrwo barabara nyingĩ mũno. Nĩ njũĩ we tuĩ mũmbunge wa Mathira no mũmbunge wa Mathira nĩ rũbaru nĩ mwendwa waku spouse nĩ kwa araruta mbia tondũ Mathira gwakirwo ũũ. Mũmbunge wa Mathira nĩ ambunge ngũmũ-discuss ta mũmbunge ti ta spouse. Nĩ atongoria arĩa ingiuga twamĩkire hard decision. Kandarathi itũ na andũ arĩa matũthurire nĩ kuma 2022 kinya 2027 na nĩguo mũmbunge wothe, MC wothe, governor wothe kana president na mũnini wake magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya 2027 kinya 2032 ĩgakorwo ĩ renewal ya contract na maũndũ maingĩ nĩ mokaga no ũkorwo ũtararĩho na nĩ ũrabangĩte. Nĩ tũronire mũmbunge mũrata witũ twendete mũno na Ngai amũhurũkie thayũ kĩaraho atĩ onake no ngorwo nĩ ararĩ na mĩbango ya 2027 no ũkona ndarĩho. Koguo njuge mũmbunge wa Mathira nĩ ambunge arĩa mamĩkire hard decision cia kwamba gũtungata mũingĩ matanahũra siasa. Nake nĩ athiaga akagiginyana mũno he mũnene wa bũrũri akamwarĩria nĩgetha anyitĩrwo na mabarabara ta macio. Nĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩ mũndũ wothe ũrĩhaga igoti-rĩ ena raiti. Na ĩyo nĩ mĩario ĩrĩa tũngiuga ya elite. No harĩ ũndũ tũregaga kwĩra andũ atĩ bũrũri witũ nĩ developing country, twĩ in the category ya third world countries. Nĩ gũkũra tũrakũra. Bũrũri ũrakũra-rĩ nĩ ta mũciĩ waku Kamau kana mũciĩ wakwa atĩ niĩ nawe tũtikoragwo na sufficient kina cia kwĩigĩra mũthithũ. Atĩ we gwaku wona mbeca ũthiaga na order of priority kĩrĩa ũngĩkorwo ũrabatara makĩria. No kwĩ mĩciĩ mona mbeca nĩ tũiguaga andũ amwe mbeca ciĩ makatoni, mbeca ciĩ bengi, nĩ maraka manyũmba manene ma ngoroba mena makari ta 5 parking-inĩ.
ithuĩ mĩciĩ itũ nĩ ĩrĩa wona mbeca wambaga ũgathiĩ gũthinga irima ũgathiĩ gũthinga irima rĩrĩ rĩngĩ koguo bũrũri witũ nĩ mabũrũri marĩa mahiana mĩciĩ ĩno itũ tuthiaga gũthinga marima atĩ tutikoragwo na enough resources cia bũrũri koguo nĩkĩo gwĩtagwo kĩndũ gĩtagwo lobbying na nĩkĩo mũmbunge wothe akĩhoya kura augaga mwathura nĩngamũtetera tondũ nĩ moĩ no nginya ũtetere na warĩrĩrie andũ aku nĩ tondũ kũrĩa igũrũ resources tikoragwo ciganĩte no nginya ũthĩ wĩyarĩrĩrie na wĩyohithanie na arĩa maragaya ona ũngĩenda kũrĩa wega ũhiki-inĩ rĩ wone mũrata waku no ĩroihũra mwena ũyũ na mwena ũrĩa ti mũrata waku rĩ ũgũthiĩ harĩa mũrata waku ũrĩihũra tondũ nĩho ũkũihũrĩrwo wega nĩwe twĩ ciana Beti tũgĩkũra ithuĩ tuoĩ mheshimiwa nĩwe mwene bara yani atĩ ahũthĩra mbia ciake gwaka tondũ nĩ nake moka magatwĩra atĩa nĩ ngũmwakĩra ino barabara nĩ gũtigĩra nĩ yakwa kumbe agũthiĩ gwetha mbeca kũndũ kũngĩ kumbe mbeca irima kũrĩ national government cirima kũrĩ national government na nĩ kũgiginyana na nĩ maũndũ andũ magĩrĩirwo gũkorwo me cognizant andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya Kamau nĩ kwaranagĩrĩrio na bũrũri witũ nĩ hore atĩ Kamau ũngĩenda thaa ici gũkorwo nĩ ũraheo wĩra wa PS kana wa CS nĩ ũranindi goodwill ya atongoria arĩa aku ũcagũrĩte kũrĩa mũciĩ koguo na opportunities kina mawĩra thirikari-inĩ mũndũ ũrĩa wĩyohithanagia na thirikari makĩria nĩ arĩa added advantages na rĩrĩa andũ aitũ makamenya atĩ tutithuragwo nĩgetha tuthurwo rĩngĩ tuthuragwo nĩgetha turutĩre andũ wĩra guthurwo rĩngĩ no kĩama kĩa Ngai ingĩũria ũrĩa ndathurire rĩa mbere ona niĩ ndingĩhota gũtarĩria ona kina ũmũthĩ ndigũciria nĩ ndĩndetĩkia ndĩ mũmbunge kana nĩ ndĩraigua ta maũndũ makwa macenjirie tondũ koraga ngĩko maũndũ ma kawaida guthurwo rĩngĩ nĩ kĩama kĩa Ngai ndanaigua andũ makĩheana story atĩ kũrĩa andũ marutaga wĩra makaruta wĩra mũno no magaikio nja kũrĩa andũ matarutaga wĩra no kaigua nĩ macoka gũtuĩkaga ũtongoria ndumaga rũgũrũ kana itherũ rũmaga na igũrũ no ũndũ ũrĩa wa bata ingĩenda kwĩra mũtongoria tondũ gũtirĩ mũndũ gũtũra gĩtĩ-inĩ kĩrĩa arĩ either nĩ ũgathiĩ gũcaria kĩngĩ ũgwe kana wone ũthengerere kĩrĩa wĩnako rĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ tungata andũ mũndũ maya mahangi mĩario mĩingĩ ya siasa nĩ kariganĩrwo no ũngĩhĩtũkĩra kuma handũ hetagwo ng'arario kĩambata rĩ nĩ ũkoraga andũ acio mahandĩte mĩtĩ ya avocado na nĩ marendia makorobia maingĩ mũno na ĩkaigua atĩ Murang'a nĩyo the biggest producer a avocado bũrũri-inĩ ũyũ no ũkaigua Kandara nĩyo ĩkoragwo ĩtongoretie ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ mũmbunge wetagwo Mwĩcigi nĩwe wamaheire seedlings icio koguo kina ũmũthĩ nĩ aririkana nĩ iguaga andũ makiuga maĩ ma Mwĩcĩ nĩ iguaga rĩtwa ta mĩcukiriro meciria-inĩ ma andũ makĩaria ũhoro wa andũ arĩa maneka maũndũ nĩ iguaga makĩgwata andũ ta mĩcu nĩ iguaga andũ makĩgwata mũtigaire the former president Mwai wa Kibaki ũkaigua andũ nĩ marenda kuma-associate koguo ngwĩciria ũtongoria rĩ nĩ impact ĩrĩa ũgatiga ona ũngĩaga kũ impact andũ othe rĩ exit the stage tondũ at least at one particular time of your life you exit the stage we exit the stage rĩ andũ magatigwo makiugaga atĩ he kaũndũ kamwe kana he gathũmbĩ kamwe ũkainia andũ mugage tũririkanaga ng'ania nĩ atwaragĩrĩria nĩ ekaga na nĩ ekaga good thank you mũno Beti wa cira wega rĩu reke tũke kũrĩ ciũria na imwe cirauma kũrĩ mwĩroreri wa Inooro TV itanoka gũcia Njoroge kĩũria kĩa mbere nĩ tũkoretwo tũkĩona siasa cia gũtũmanĩrwo tũkona ta rĩu kũrĩa Kikuyu nĩ tuone ũrĩa gwathire kũrĩa gwĩtagwo Wĩtimo Thaya tuone ũrĩa gwathire we ũrĩ thĩinĩ wa ũteti tondũ ndanaigua rĩtwa rĩaku rĩkĩgwetwo ta ũmwe wa andũ arĩa matũmanaga hihi nĩ ũtũmanaga Beti Maina gũthũkia mĩcemanio ya opposition nĩ ũhahithagia andũ a mũng'ethanĩro Mheshimiwa Beti Njeri wa Maina kuma Murang'a kũng'ethanĩra na opposition na nĩ hinya waguo rĩ marani ndigĩcoka kĩnana nete kĩrĩa kĩa Beti wa Maina no opposition ni by the way ndingĩenda gũkorwo ngĩma-discuss mũthenya ũmũthĩ tondũ we have been doing what we can call toxic politics in this country siasa tina a lot of physical violence na psychological violence tũngiuga category ya violence we ũkagira ũkarumana ũkera andũ maũndũ ma kũmera gũtũma ngoro cio maigue ũru rĩ that is violence
we nawe tumanire mucemanio utharario ri that is violence tukoretwo twina siasa nyingi toxic no nguria atiriri opposition marari guku marari kangi mamareka mucemanio gia thayo ndirigwo ni magoka maragwa ni magoka mageka mucemanio wa thayo ni mari gituge mageka mucemanio wa thayo manathie mathiko makomboki mageka mucemanio wa thayo manathie mathiko gatanga kundu ndaheanite mbeca na ngakorwo na nini ngurutite mbeca iria nyingi tu na mugathe president na munini wake kundu andu makwite na accident na mageka mucemanio wa thayo matuire mathiaga mathiko-ini Murang'a na mageka mucemanio wa thayo no riria mangikorwo ni maragurario ri ni mendaga kugwata atongoria aria meiraga ni makuhiriirie munene wa bururi nigetha matune moko na taru ndiraiguire kwaheano direction ati munene wa bururi oka no athikiririo na mundu uria rauga gogo ni urugire ni hotete gukiria andu aria angi no mundu witagwo Kimani Wicung'a na mundu witagwo Amaboco moka guku matigathikiririo na ndagika ki imwe na nigukorwo ngithie Murang'a umuthi itanariganirwo kundu gwitagwo Mathioya ningwenda kuigua kana ni meguthikiriria kana matiguthikiriria na ningwenda kumenya andu acio moka kumera matigathikiririe ri tondu nie ku ndirathi gukiria ikundi cia atumia na nigukorwo ngiheana hema na nigukorwo ngiheana maburi ri kana o ni mamokeire kindu ngwire atiriri Kamau Njuku na njambanio ni migathe ya atongoria na ni njambagio na ngakuruhanio na maundu macio ngurore maitho-ini ngwire ndire na capacity ndeyo ya gukorwo nie ta Beti wa Maina nie Kamau ndari na muthigari umwe hindi no ndatuire nyendaga gucinirwo nyumba yakwa ya maandamano ngiongerera muthigari ungi thigari aria ingihota kwira bururi uyu tukoma thaa 2 tukainuka thaa 2 cia utuku tugokira thaa 1 tuthie hana no acuiri guthiĩ gutire mundu ungihota gu control kwa maundu macio mothe muga ni manginyagira na ngamenya no matindi kiria nditindanagira siasa cihiana atiriri kama undu hakuro wiro TV ni uthie gicicio-ini wirore kana nowe ona no igiriro Kenya uthie urero kana nowe muthuru waku kana we no igiriro ni umbitwo ni mundu mutowaine koguo ri maundu macio matitucokagia na thutha ndakora ndakwira uhoro thiini wa maitho maku ni ndire na capacity teyo ya gukorwo no hote kumathararia na njuge atiriri tondu na he mundu ndironire video-ini na no nguhe video ithako augire mucemanio tuta na mucemanio wa opposition akihurwo muno iyo no violence no kuhiana atiriri opposition ta mutugo wao ri ni andu mendete na to opposition ino every opposition uhoro wayo koragwo ikirira thirikari ndegeke aka ni tuguthi kwa inspector general wa borithi iyo ni role opposition gukaya no opposition ndiugaga atiri ni turekire ithiaga ukiuga ni turacoguthiro good kiu no wacokia ndenda kia keri ni gatharu thie kuri maundu ma Murang'a Beti ni wainire rwimbo kana wakoire no atongoririe rwimbo tugokira tene herugire gwira rukiinwo no rutie rurakiririswo uria ukiagirire ni wiriraga ni wiguaga hihi ngoro-ini yaku ta wetirie ne kuina rwimbo ru tugokira tene number 2 ugicokia kiu ri mundu uyu wokirire tene agithurana ri arakaritio niki to rimwe ni akiandikana na marakara arakaritio niki ndenda gukuri ciuria ithatu hamwe kia gatatu ndiakoria horeire muno ta Nderitu Waihura Mugikuyu ungimutara eige atia turorete githurano gia 2027 amenya ati towe thiini wa bururi wa Kenya bururi uyu ni uri ndurire ingi kana turingi thiini wa bururi wa Kenya ungitara Mugikuyu eige atia strategically kiutete Kamau ngwanjiriria na kia mbere kana ni ndiriraga gwikiria thirikari ino kura ndiriraga na nikio itari ndoma thirikari-ini ni ndira enjoy mugathe president kamwira atiriri ungikenda kuma thirikari-ini we uka no ni ndikauma tondu thirikari ti president ni kuri 3 arms of the government na gutiri mundu wenja wa thirikari everybody belongs to an arm of the government. We are all citizens. Tuna ruhonge rwa wathani. Tuna ruhonge rwa wathani, ni judiciary. We have the executive. We have the judiciary. Magoti. Magoti na tuna legislature aya bunge kana lawmakers. Niweka wega no andaithia na gikuyu kingi. Gwire kama gwatiriri waciara wi munini ri
Nduheagwo gakandi ka mũciari gaku, uheagwo birth certificate ya thirikari wa Kenya. Ona waku uheagwo death certificate ya bũrũri wanyu wa Kenya. Koguo wende kana ndwende gũtirĩ ũndũ ũngiumana na thirikari. Ongorwo nĩ ũrenda kũregister M-Pesa no nginya ũkorwo na gĩbandĩ. Gĩbandĩ ũheagwo nĩ thirikari ya Kenya. Ndũheagwo kĩa mũhĩrĩga wanyu kana gĩa family yanyu. In fact gũtirĩ any identity card kana kandi ya kwĩmenyithia ĩkoragwo ya family atĩ ya rũrĩra kana yake nĩ ya thirikari. Gũtirĩ kĩbandĩ kĩa mũhĩrĩga. Nĩ ya thirikari. Kĩrĩa kĩrĩa ũngĩheo nĩ kĩa institution ta university kana ta kĩa mbunge. Koguo nĩ twambe twĩtĩkĩre tũrĩ othe thirikari-inĩ na thirikari tũtige kuonaga thirikari tarĩ mũtongoria wa bũrũri. Wakĩrĩ tũkorwo twĩ very patriotic citizens kwendagĩra bũrũri witũ thiĩ na mbere wega. Ndũngĩkorwo kuĩtwo nĩ ngari na nĩ ũrenda ĩgwe na wĩ thĩinĩ atĩ tondũ ndwendete ndereba. Nĩ tũkorwo twĩ patriotic citizen twende bũrũri witũ na twaragie wega ũhoro wa bũrũri witũ. Andũ aya aingĩ a kĩrĩma makoretwo mena matũkũya-rĩ, nĩ kũ-incite ma-incitaga andũ ũhoro wa thirikari. Ngwenda gũ-challenge na wĩna karamu na karatathi. Any leader in Mount Kenya, including Rigathi wa Gachagua, wanyitire marũa akĩandĩka marũa ma resignation akiuga niĩ nĩ ndanogio nĩ thirikari ĩno nĩ ũndũ wa ABCD agĩtiga wĩra. Ona rĩrĩa athengagio gĩtĩ-inĩ nĩ athiĩte kĩ? Igoti-inĩ gũbingana na ũhoro ũcio. Koguo nĩ endaga gũkorwo thirikari-inĩ ĩno na no endaga gũkorwo mũnini wa mũnene wa bũrũri wa thirikari ĩno ũrĩa makoragwo magĩcambia kana magĩtaga Kasongo. Andũ arĩa othe wĩiguaga kĩnang'ania rĩ gĩtĩ kĩna kana gĩtĩ kĩna gũtirĩ ũrizainaga atĩ agokĩra rũcinĩ akauga nĩ ndathengerera. No andũ othe mathenga itĩ-inĩ na njĩra iria mathengaga rĩ, hau niho mũhĩgaga. Mũndũ ira rĩ ũronaga mawega ma thirikari rĩ, ũramwĩraga ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no nginya mũhe gĩtĩo mũnene wa bũrũri na no nginya mũkorwo mwĩ thutha wa mũnene wa bũrũri rĩ. Mũthenya ũrĩa athenga thirikari-inĩ immediately nĩguo acenjagia rwĩmbo. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũru, mũndũ ũyũ ahiana, mũndũ ũyũ ahiana, mũndũ ũyũ ahiana. Gũcokia na thutha. Before 2022 nĩ twacambirie mũgathe Uhuru wa Kenyatta, president, the retired. Na tũkĩmwĩra maũndũ maingĩ mũno. Na harĩa rĩ niĩ nĩ njugaga hakwa nĩ sorry onokorwo ndiamũcambirie mũno no rita rĩmwe ndainire rwĩmbo rwa Kathoreki. Andũ makĩĩra ndaina na njĩra njũru ngĩhũrĩrwo nĩ andũ ake Kĩbico na Mũrathe na ngĩmatarĩria ndiuma na ũru and that was end. Kwarĩ hwaĩ-inĩ. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ twathura ũguo rĩ twaingĩra thutha wa mĩeri 6 rĩ andũ nĩ manjĩrĩirie gũikĩria the retired president mĩgwe. Niĩ ndĩkeno rĩ ngiuga aca andũ nĩ matige gũikĩria retired president mĩgwe. Ona angĩaga maũndũ maingĩ mũngĩmũririkana namo rĩ, warũthĩrĩria harĩa mbere nĩ ũrona barabara ya Kenomarwa, mũthuri ũyũ nĩ atũtigire na maũndũ tũngĩona nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩ. Mũthenya ũcio ndarĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩ ndĩragĩra mũtongoria wa kĩrĩma ũrĩa wĩ thirikari-inĩ mũnene mũno gĩtĩo, tondũ kuga Uhuru aheo gĩtĩo nĩ kuga we akorwo I don't understand atĩ Uhuru aheo gĩtĩo we nĩ gũ-suppress kana interest ciaku nĩ cira-suppress. Wahũragĩrwo thimũ no ũtukũ. Nĩ meyũĩ. Koguo njuge atĩrĩrĩ he rĩrĩa macambagia Uhuru. Thaa ici nĩo marauga hosana Uhuru nĩ mũne. Politicians nĩ tũkwenda tũgĩe manners tũrĩ othe Kinani included. Twĩna mũtugo wa wana wa kwĩra kũheana direction ĩrĩa njũru. Na nĩkĩo rĩmwe ona andũ aitũ maraga gũ-take direction tondũ as leaders arĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtongoria andũ na tũkĩmonia mwerekera nĩ ithuĩ tũrafeel na tũgafall even short of integrity. Atĩ atongoria maraugaga Uhuru nĩ mũru rĩu nĩo marauga nĩ mwega. Na nĩo mamũcambirie na makĩheana mwerekera na magĩtũma andũ othe mamenye nĩ mũndũ rĩu no marauga Ruto nĩ mũndũ mũru. Rũciũ mangĩgokĩra mauge nĩ mũndũ mwega. Yes, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ andũ mena principle. Andũ aya rĩrĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ maugaga maũndũ maya. Njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ nĩ tworagire ciana citũ. Ciana rĩ cioragirwo hĩndĩ ya 2025 hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z. Nĩguo kana tiguo 2024 hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z. No warĩ mũnini wa mũnene wa bũrũri nĩ ugire ciana nĩ ciakwo ũmũthĩ nĩ ngũ-resign etereire Kinaga ikĩonja October. No thaa ici no iguaga andũ makaugaga atĩrĩrĩ niĩ ngaranĩria na ng'ania ariũkia ciana cigĩkwo warĩ thirikari-inĩ ĩyo. Wagĩrĩirwo kwĩra andũ what was your role. Ambunge aya othe a mũng'ethanĩro maugaga ciana nĩ cioragirwo rĩ marĩ o thirikari-inĩ ĩyo. Mũrĩu wa Gatanga ngĩikia kura ya yes ya finance bill arĩ thirikari-inĩ ĩyo.
mutumia utindaga kegekia andu ni maragia soprano Wanjikũ amuhia na ririkanagia ona gwake tũngĩingira nyũmba mũno tũtingĩaga mwana wĩna wathe na tũtingĩmũthekerera no ndũngĩra mũndũ waragia na soprano mũndũ wothe we nyũmba yake nĩ angĩrathi ndagĩrĩrwo gwĩka ihiga acio nĩ maikĩtie kura no thaa ici nĩo monanagia mathĩna ma thirikari ĩno rĩrĩa marĩ ho matiugaga hingo ĩyo ciana ciakuaga ndonire mekĩte press conference makiuga ciana nĩ cirakua no mauma thirikari-inĩ nĩguo thauti yao ĩthiaga igũrũ Mũgĩkũyũ ena matokoya nĩkĩ nĩ tondũ twĩna atongoria maramũ insight na makamwĩkĩra matokoya handũ hatwĩrane tuone kĩrĩa tũngĩona thirikari ĩno tũmathe kĩrĩa tũgũthama rĩu ndĩraigua andũ makĩrana sarcastically kaĩraka mũrĩ gĩitĩkaga rĩtiraka mũrĩ gĩitĩkaga na tũkuoya kĩrĩa twĩnakĩo na nĩ tũkagĩa direction rĩrĩa tũkagĩa atongoria consistent and politically mature. Aya kwa ihinda rĩrĩ ũngĩmũtara te cuma ciũria ithatũ na acokia gĩa kerĩ kĩa marakara matukio ma Mũgĩkũyũ ekwĩigeta atĩa tondũ tũrorete gĩthurano gĩa thikũ 481 tara mũroreri nĩgetha tũthurane ndekũririkanagio mũthenya ndoka gũkũ thikũ iria itigarĩte Mũgĩkũyũ ekwĩiga kana ũngĩona atĩa teheria rĩrĩ beti teheria ũhoro wa kwĩna gĩcambio kwĩna irumi kwĩna one term kwĩna two term tambo eheria mau mothe twambe tũrore Ndung'u witũ Wanjikũ witũ wa mbere njĩre Mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ tũrĩ othe tũhĩge tũrĩ othe ndĩmatongoretie tũhĩge ithuothe tũhĩge na tũkorwo tũrĩ andũ a gũtĩana ona nĩ ũkoragwo ũhithĩire mũndũ kahiũ haha thutha no ndũramuo ona tũngĩkorwo tũthũrĩte mũnene wa bũrũri atĩa nĩ twambe tũkire tũteithio niĩ ndĩmũthũire na nĩ ndĩmũnyitagĩrĩra na nĩ nyanagĩrĩra nĩ ndĩmũnyitagĩrĩra na ndiconokaga no ũngĩkorwo mũthũrĩte atĩa abohithe rĩrĩa aroka kwanyu gũthondeka barabara ĩyo ya hanyu na mũnene wa bũrũri agĩũka nĩ kũrĩ maũndũ metagwo presidential directive marĩa atĩ atangatha ona ngoro ti mothe makũhingio tondũ ona Roma ndĩekĩrwo na mũthenya ũmwe at least maingĩra kategori-inĩ ya presidential directive nĩ athanire ona angĩũka auge thukuru ũheo mirioni 15 ciana cirathomagĩra thukuru itarĩ na facility njega mũtũrĩre wao nĩ wagarũrũ tarĩu nĩ ndaiguire auga thukuru wa Kĩrĩa-inĩ ũheo bathi rĩu tũrarĩ State House ndĩraiguĩra mũmbunge wa Mathioya ũnengerwo mirioni 15 ũkagũre bathi maũndũ macio metagwo presidential directive okaga kahingia nĩ tuge nĩ gũkoragwo kwĩna change ingĩra andũ atĩrĩrĩ ndũngiugĩrĩria mũndũ ũkĩenda mũndũ ũcio gũteithia ona mũndũ nĩ ĩkĩgagia hanini angĩkorwo ũgĩ witũ nĩguo ũratũma tugĩrĩria atongoria nĩ twĩkĩgie hanini tarĩu next week mũnene wa bũrũri agakorwo agĩũka itũra rĩa Mũrang'a nĩ agoka mweri 24 na andũ a Mũrang'a manotio mweri 24 gwaka Friday akanjĩrĩria na Mathioya akanjĩrĩria na Mathioya nĩ agathiĩ kũhingũra barabara ĩyo agathiĩ kũhingũra ĩgakorwo ĩgĩteithia andũ a Mathioya ndakamĩoha inũke nayo nĩ njũĩ mũmbunge nĩ abangĩte kũmwĩra ũhoro wa societies cia kahũa iria arenda citeithio na solar dryers mateithio tarĩu kũndũ kũngĩ Mathioya aheanire solar dryers ũkona kina andũ acio nĩ mahota ku increase production kana kina kahũa kao tarĩu niĩ nĩ ndĩraheo mirioni ĩyo ĩmwe tu ngathi haha Kabati society ngamateithia gũthondeka citagwo atĩa macita miharati icio cia kahũa magathondeka magekĩra tairo ũkomaga makwĩra ũrĩa kahũa gaitũ karaconokaga gakangirindo ta low quality thaa ici nĩ karatwĩkire quality njega na nĩ ũraigua rĩu nĩ tũrarĩho mbeca cia igaigo tũmaũndũ tũnini nĩ tũrĩ impact nene mũno athi nĩ njũĩ he maũndũ marĩa mũmbunge waku abangĩte thoko ya Gĩkoĩ ĩkũrĩa Mathioya nĩ gũkorwo ĩkĩrĩka ona rĩrĩa mũnene wa bũrũri aroka andũ arĩa makoragwo makomeire wĩra nĩ mang'ang'anaga naguo makarĩkia nĩ agoka kũhingũra thoko ya Kangare nĩ tũgire nĩ tũgũthondeka barabara ya kuma Kangare kina Gacarage nĩ njũĩ contractor agakorwo agĩteng'eria nĩgetha mũnene wa bũrũri agĩũka ndakanamũringe na rũcamio andũ aitũ nĩ matigwo na bara nĩ matigwo na bara tũramwĩra mũnene wa bũrũri ndũngĩũka kũhingũra thoko ya Kangare na gũtirĩ na maĩ ona tũcarie intervention ya naihenya arauga no tũtaneka maũndũ maya mangĩ kwenja borehole thaa ici tũraria borehole nĩ kwenjwo renjo ndikegĩritania nĩ ũndũ wa andũ a Kangare na nĩ kũnyumĩte thoko ĩyo narĩ ingire atumia arĩa mendagĩria nja mambe maingĩrie make handũ gũtirĩ na transformer ya thitima arauga PS Alex ekĩrage transformer ya kĩrĩa na ihenya mũmbunge wĩtagwo Maua ang'iginyana na thirikari
nĩ arakĩrwo Gakoigo Stadium. Gakoigo Stadium ĩgĩa kũrĩ anake hau nĩ megũkorwo makĩona mawĩra. Na Gakoigo Stadium yarĩka-rĩ, no mawĩra nĩ marĩonekanaga tondũ rĩrĩ kũrathakĩrwo mũbira na kĩrĩ. There are other opportunities that come up. Mũno rĩrĩ Mheshimiwa Betty. Sawa. Marakĩnjĩra nĩ right yao tondũ maũndũ makoo thĩinĩ wa budget ya bũrũri. Koguo Kamau ngũteithirie wega ngĩanjĩrĩria ndagũtarĩria ũhoro wa lobbying. Na nikio we are not equally developed. Nikio na rĩrĩ tuga constituency imwe nĩ developed gũkĩra iria ingĩ. Ũngĩthiĩ ta Kĩharũ-rĩ, me ahead of other constituencies. Tondũ rĩrĩa mũmbunge wao agayaga keki ya bũrũri rĩrĩa chairman wa budget-rĩ nĩ ahotaga kwĩrengera kanena nene. Ĩni. Koguo maũndũ maya Kamau-rĩ nĩ tũtige gwĩtwo. Ũrĩa ũrakuhĩrĩria ũrĩa wĩna kahiũ. Ũrĩa ũkuhĩrĩirie ũrĩa wĩna kahiũ. Ĩni kana mũndũ ũrĩa wĩ riko no ũrĩaga iria nyingĩ ingĩ. Ĩni anjagia gũcicama cumbĩ tene. Ĩni. Haya ndenda tũikĩrie no mbere ĩyo-rĩ nĩ ndaigua wa gweta Mũrarĩ State House nĩ gwĩtia bathi ya tutirathiĩte gwĩtia bathi, turathiĩte kudiscuss maũndũ generally. Tondũ no ngũhe example, he mũmbunge ũkũragia njĩtĩtwo gũkũ gwĩka atĩa, wĩtagwo Wakiri Mũrĩu. Na Wakiri Mũrĩu harĩa arĩ ngũririkanie. Rĩrĩa we ũrarĩ na mathĩna mũgũnda-inĩ gwaku, ũhingagĩrĩrwo nĩ borithi wokire gwakwa harĩa ndĩ ihenya mũno. Gũteithia na within 15 minutes mathĩna maku nĩ macuvĩtwo. Ũkĩũria ngũka gũka atĩa gũka gũkũ no ngũcokerie kĩũria kĩmwe. Barabara ya gwaku kuma Kĩrwara kũingĩrĩra Gĩatutu Kĩgio kumĩra harĩa Njogo Kĩmakia watiga gũtetera andũ a Gatanga ĩyo nĩyo ĩrarĩ ya mbere ĩrĩa ndĩrathiĩte gũtetera na nĩ amenyaga ũrĩa gwathire kandarathi kĩaga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na barabara ĩyo yanjĩrĩirio gũthondekwo thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ. Barabara ĩyo nĩ rari advertise na ithiĩ na mbere na gũthondekwo. Akiuga tũtigetwo studio tondũ tu ũriuga nĩ arĩa marĩũkaga studio kana arĩa matariũka no nginya njuge no aringaringa metha mũmbunge ndagĩrĩirwo kwandĩka message kũria ndiretwo studio nĩkĩ. Akĩũria njuka nĩkĩ nĩ niĩ thiaga Matunda kwarĩrĩria andũ a gwake maheo thitima. Kwa maũndũ ta macio nĩ Mũrarĩ State House kwarĩrĩria na no wega ndamũcokia o studio rĩa hũrire thimũ kana ndĩkire message ndĩmũcokerie studio. Ngũgũthagũthaga metha nĩ ũndũ wa mathaa tondũ producer aranjĩra twambe tũikĩrie Mheshimiwa Betty nĩ tũracokereria. Twambe tũikĩrie mwĩroreri tũgũcokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti tena Mheshimiwa Betty Njeri Maina mũmbunge wa gũthurwo kaunti ya Murang'a. Ndũgathiĩ haraihu. Ndethengio mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ twacokereria tũrĩkĩrĩria ndereti rũcinĩ rwega tũrari ũhoro wa ũteti na ũtongoria nĩ maũndũ ma bata mũno makĩria. Ririkana citigarĩte thikũ 481 tũthiĩ gĩthurano. Gĩthurano nĩ gĩkinyire andũ aitũ. Rekei twaranĩrie, rekei tũcire, rekei tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Studio twĩna Mheshimiwa Betty Maina. Betty sawa mũmbunge wa gũthurwo rũcinĩ rwa tene nĩ andũ othe a kaunti ya Murang'a. He kĩũria ingĩkũria ndigire nderwo ngũria nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji kĩrahutia andũ a Murang'a, andũ a Kiambu, Nyeri, Gĩthumo, Kwale, Kilifi, Turukana, Kenya yothe maguta ma ngari. President William Ruto tũkĩmũthura akoretwo ahũra Uhuru mũno na maguta magĩa goro nĩ ũndũ wa kũrĩa Russia na Ukraine. Rĩu Ruto nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ maguta. Reke tuge atĩrĩrĩ. Nĩ njũĩ hau nĩ marĩ mahũrire Uhuru nĩ ũndũ wĩgiĩ thogora cia maguta. Na opposition ya hingo ĩyo no yendaga gũkĩ-misinform Kenyans nĩgetha gĩkuithie Uhuru mũrigo. Na nĩ kawaida ya anasiasa kũgera kuonania mwena ũrĩa ũngĩ gũkuithia mwena ũrĩa ũngĩ mũrigo. But the fact is ũhoro wa maguta wa mbere tuge nĩ tũronire maongerero. But thirikari ĩrakami na ihenya ĩragũithia igoti na ĩra intervene na subsidy ya 6.5 billion nĩgetha thogora wa maguta ũcoke thĩ. No na thogora wa maguta ũcokete thĩ no twende ũcoke thĩ makĩria tondũ kwaria marĩ I'm a consumer. Onogo ti consumer te korea ũrĩa tũngiuga consumer I'm a consumer of that product. Kiuka haha nĩ ndahũthĩra maguta ma ngari na harĩa hangĩ ngũkorwo ngĩthiĩ no ngũhũthĩra maguta koguo rĩ it is in the best interest of everybody. Production. It is within the best interest of everybody kuna thogora wa maguta na wacoka thĩ nigetha ona to save cost of production indo tondu to ũhoro wa ũkui tũgũtuĩka affected kina kĩndũ gĩothe in the process of production nikĩrahũthagĩra any petroleum product. But njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa maguta rĩ nĩ factors nyingĩ cikoragwo cikĩ contribute towards thogora wa maguta ti ũndũ tũngĩikara thĩ ta bũrũri witũ tũkorwo nĩ determinant. Nĩ kũrĩ mabũrũri marĩa metagwo OPEC.
Organization of Petroleum Exporting Countries. Rĩrĩa mabũrũri ta macio mena geopolitical tension, ũgakora kwĩna mbara kana rĩera rĩa siasa rĩtikarĩte wega, nĩ affectaga prices cia maguta. Kwa tuge atĩrĩ nĩ tũretĩkĩra thogora wa maguta nĩ ũrathire igũrũ, nĩ tũretĩkĩra tũrĩ othe twĩ consumers a maguta kana petroleum product, na nĩ wĩtano witũ tuone kana he ũrĩa tũngĩhota ona gũcokia thĩ makĩria maharĩa tũrahotire gũcokia. Thengio Betty no acokia wega kĩu. Betty nĩ ũrĩ ngoro ya gũteithia andũ na nĩ ũrumagwo nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa twaragĩra andũ. Ũhotaga atĩa gwĩtiria? Mũtungatĩri wĩtagwo warutire kũ ngoro weyo? Mũtungatĩri wĩtagwo Hilary aranjĩrire atĩrĩrĩ. Tondũ ndona wa smile. Anjĩrire andũ aya othe ũtungataga nĩ a Ngai. Angĩkorwo nĩ a Ngai rĩ, ongorwo Ngai nĩ ũkenagia Ngai niwe wathanaga. Na Ngai gwathana to nginya kĩrathimo kĩrĩa kĩnene ona ti gũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa njikarĩire kĩa women rep wa Murang'a. Ona kũgĩaga thayũ wa ngoro wa meciria. Wa mbere niĩ ndĩtiragia ona nditindanagĩra na irumi icio. In fact, gwakwa tũingĩra gwakwa compound maũndũ ma siasa twamba tũkamatiga gate-inĩ. But I don't know, Ngai nĩ aheaga mũndũ grace na resilience. Thomaga andũ makĩũria atĩrĩ, ũyũ nĩ athomaga comment section yake. I am not bothered. Tondũ mũndũ ũcio ũrandĩka rĩ, reke njuge I am not bothered. Ngai nĩ ahete grace. We onake na maũndũ make maramũtanga na no makorwo ni deeper gũkĩra makwa, koguo nake he maũndũ maramũtanga. Ndingĩtangwo nĩ kũrumwo nĩ mũndũ tũtoyaine, kana ndingĩtangwo nĩ kũrumwo nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa misunderstanding kana kwaga gũkũ understand. Nĩ makuaga ũru, nĩ kuaga andũ acio ũru. Kamau ndũrĩ na thaa cia gũkua andũ ũru, no tondũ no njĩra nĩ ndĩ ngoro ya gũteithia andũ rĩ, ngoro ya gũteithia andũ ti ũndũ ũngĩũka nĩ ũndũ wa siasa naturally. It is something natural and it's something God given. Na nĩngenaga mũno ngĩteithia andũ. Nĩ ndateithirie itanathurwo. Nĩ ndeithagia ndĩ gĩtĩ-inĩ. No na rĩrĩa itagakorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ tondũ ndigũtũra, nĩ ngateithia. Gũteithania mũndũ ndateithanagio ũgathurwo rĩngĩ. Ona nĩ ta iburi, kĩrathimo kĩrĩa wĩgwatagĩra nĩ ta iburi, nĩ rĩkunĩkaga family yaku nawe hĩndĩ ya mathĩna. Asante thengio. Nĩ ngwendaga kũigua kuma kũrĩ we ũrĩa ũgũcokia ũhoro wĩgiĩ irumi na gĩcambanio kĩrĩa njiguaga na nyonaga rĩmwe. President William Ruto nĩ aroka Murang'a kiumia gĩkĩ kĩngĩ mũthenya wa mweri 24 nĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ. Agathiĩ kũna kũhiga gĩkorwo nĩ ũkũmenya ũhoro wa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri. Nĩ athiĩ Gĩthumo mũno, nĩ athiĩ Nyanza mũno. Rĩu agĩũka Central rĩ, agathiĩ kũna kũ na njia na Murang'a nĩkĩ? Ararĩ Kiambu. No njuge nĩ aroka itũra ritũ rĩa Murang'a. Oro rĩu tũrarĩ Kiambu tũrathiĩ kũrĩa stadium na andũ nĩ aroka itũra ritũ rĩa Murang'a. Andũ a Mathio nĩ agakorwo agĩũka kũhingũra barabara ya Kagumo-inĩ, kina Kagumo-inĩ, Gĩtugĩ, kina Cũĩ. Faranjerũ, acio nĩ Faranjerũ na mbeca ciĩho. Okay. Sorry, shoka barabara ya Kagumo-inĩ, Gĩtugĩ, kina Cũĩ. Na ndĩmere atĩrĩ, wega wa barabara yanjĩrĩria na ingĩra budget-inĩ, kĩndũ gĩothe gĩkũingĩra budget-inĩ. Barabara ĩyo ona rĩrĩa yakĩtwo kilomita 5 ĩrĩonekanaga ta ongoing. Na rĩmwe nĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, twambe tũrĩke the ongoing routes tũtananjĩrĩria barabara njerũ. Koguo that is already an advantage gũkorwo ona mũbunge wa kũu mũgũnda mũcokerie ngatho gũkorwo consistently na nĩ arahotire kũlobby na gũkorwo akĩona barabara ĩyo na nĩ ĩgakorwo ĩgĩũka kũrugũrio na mũgũ harĩa arĩ ndĩmũcokerie ngatho tondũ mũndũ wothe ũteithagia andũ a Murang'a niĩ nĩ niĩ mathurire mũndũ wothe ta mũrĩu ũtatindanagĩra nĩ harĩa anjĩrĩirie na ciakwa nĩ agakorwo agĩũka barabara ya Kandara Kamũrũgũ nĩgereire Gatitũ akarĩma Mwaro ĩyo nĩ barabara njerũ 45 kilometers na tũramũrehire barabara iria tũramũrehe gwitũ barabara iria njerũ iria tũrenda gũkorwo twĩna barabara cia wanga ona ngoro ndagahota gũka barabara ya haha Kaha-inĩ Kaburuge kumĩrĩra harĩa Naro barabara ĩyo andũ mamenye nĩ rathondekwo na contractor ona arambĩte gũthenga nĩ tondũ wa mbura. Rĩmwe andũ nĩ marigagwo aca equipment andũ nĩ mambaga gũthengia kĩrĩa tuna barabara tũreka gari carpeting ya kuma Kangarĩ kina Gacarage nĩ ũndũ wa kĩ kuma Kangarĩ kina Thika barabara ĩyo ĩkoragwo ya kuma Gacarage kina Thika barabara ĩyo ĩkoragwo ya under maintenance of Kenha kuma Kangarĩ
Kinagacarage ikoragwo under maintenance ya Kera na section ino irari under maintenance ya Kera ni koretwo ithukite muno ni agakorwo agioka kuruguria barabara iyo ikoretwo igikora carpeting na kuruguria thoko ya Kangari na ndimucokerie ngatho thoko iyo yanjiriirio hindi ya thirikari ya Mugathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta na niwe wari munini wake koguo iyo ni project mekire jointly na ni ekagitio muno guturikiria thoko iyo Njoke ni agakorwo akiheana kura cia iria tariu Kangari Dairy ni magakorwo makiheo kura murimi wothe wa Kangari Dairy wa igwa ndogo makiyumirie kugira kura yao na andu akinyona ni magakorwo makiheo kura yao na njira ya andu a Karangi na andu a Kigoro kura cianyu cieridi na nitugukorwo tugitwara munene the next visit tukamutwara ku kwa Muriu Gatura na Muriu ero ni ngumucariria thukuru imwe milioni 10 kana milioni 15 tuhote kumuthondekera thukuru imwe kuria ajire thukuru imwe ya secondary kwenda ndimucariria milioni 15 na no ngumucariria thoko ya Gatura andu Gatura magie thoko koguo akihura thimu ndigokage studio ri akamenyaga no ngumunyitira na no ngumuteithia kuruta wira wake coolers ici ni cia kene cia guteithia ke coolers ni cia gupreserviria ni cia guteithia arimi gupreserviria na maundu maya Betty ni maundu mekahinga kana no ciraniro iria kura cia available ciekuo in fact twina kura 11 kwina ya Kamahuha kwina Kangema we have 11 coolers ona ngihikura ndina cio by list no njage gukorwo ndicinyitete ciothe marito no ni ndramenya twina imwe ya Kamahuha kwina ngi ya kuria Mithini we have 11 coolers to go and they are ready coolers in fact nego postpone to postpone te kuheana ndogo go tondu riri andu ni marakaraga kwirirwo kindu gikaga yes gwiciria ndakura ciho na ni go postpone to postpone kuheana ni getha munene ukiri ugetikira ci hau na ni ndakura riri kimwe kiria undu umwe urakaragia andu ni makerirwo undu arafu ukaga kwira andu ati bara ni gwaku ndinoka kuga ni tugathi kwiranira coolers ndakwira ni tugathi kuheana heno tigani sawa okay ni atonge mugayaka nitugakorwo tukihingura thoko nitugathie Murang'a town tuna project ya affordable housing twina kiharo kia Mumbi na twina thoko i hau kwanyu andu ni marenda affordable affordable kuroragwo inya ndikingire ndeto cia constituency ene tondu constituency yo naitongoragio ni mutumia na ni nyendete kuhe wathani wa atumia gitio ni njui bare iria atumia marua tacio othe mathurite constituency cina arume ni njui bara iria marua nigetha makorwo meharia wathani-ini na tondu ningenda muthenya umwe gukorwo ndi constituency MP kana governor na constituency ene nyambe njithirie mamurang'ane maingi ona ndiru rajuria magafu ni tugoka hau turi na mathaa nguragia kana kwanyu andu ni marenda nyumba ici cia affordable ni turenda nyumba tondu kunge ni iraregwo ni turenda nyumba yes Betty ngucokeria ngwiri atiriri he hindi ndonire mutongoria umwe uhetwo gitio ni andu a Mount Kenya witagwo Rigathi wa Gachagua akiuga atiriri mundu wothe urageria kuhurana na project ya affordable housing ni kirimu ni mundu utarenda uthii wa na mbere na ni mundu urenda andu aitu magina mbere na guikaraga kiria augire riria ari thirikari-ini angikorwo acenjia ni ngugucariria na ndakuhoana gitio ni ngugucariria agisupport affordable housing agisupport affordable housing na ukamihura rucio kimuramura ngatheti na muthikiriria na arathikiriria ni ngwenda video iyo rigathwa hindi ria ekaga atia supportaga affordable housing na muthikiriria ni agakorwo agithikire koguo muthikiriria kama wangikarega guguthokera video ukamenya ni arakuhithiriria ni ngwenda video ni ngumetha ni ona ni nguguteithia gucaria ni ngugu provide la video agisupport koguo ri affordable housing is a good program depending ngukwira ati nona metha-ini ino yaku ingicura kenda ndimwe no ngumiona ikenda ndimwe no ri ungi ni ithathatu Jimmy wa kamera yaku miona ithathatu koguo ri kindu kuringana na wanasiasa ri mathomaga kuringana na mwena uria marugamite hekire kiki kama utigitie kama hekindu mubunge wa Kangema ajira Mheshimiwa Kihungi ni mheshimiwa murata wakwa arauga atia waka na ni ajira ni ararakarire niki he mheshimiwa witago Senator Mithu arari oguko studio-ini cianyu cia Inoro ahostitwo ni Jeff Kuria na ni aregire andu a Kangema ni mahitire ni guthura Kihungi na Kihungi no koretwo agitwarana nao hindi ya ruo na hindi ya thina no manyitagira na micumari no manyitagira hindi ya matuika no marumbagira indo ciao na no koretwo akirugama nao na aramwita Kubai ni tuwe he comedian witagwo Kubai na roro yake enda onanagio ta mundu utari na meciria mwega
gwĩta kĩhũngi mũndũ ũtarĩ na meciria mega nĩ gwĩta andũ akangi matirĩ na meciria mega na njĩre seneta wĩtagwo Methu kĩhũngi ndũkanamũtwĩre na matũkũya ũrĩa niĩ ũngĩndwĩra na matũkũya ongorwo mũmenaga andũ nĩ tondũ nĩ maumaga Rigathĩ wa Gachagua thutha kana matimumaga thutha rĩrĩa gwaikagio kura ya kũmũingata kĩhũngi ndamũingatire koguo ngwĩre Methu kĩhũngi nĩ anjĩra nĩ araiguire ũru nĩwe kũmwĩta Kubai na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũcokia mĩario ĩyo Methu nĩ akĩũĩ wega nĩ ndiri ateti arĩa mendaga mũno gũcokerio tondũ twacokerio no tũgacemania na nĩ ngamwĩra maitho-inĩ ndaneka wega koguo njĩre seneta Methu o ta ũrĩa tũngĩenda aheo gĩtĩo nĩ andũ a Nyandarua arĩa marũgamire nake hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya ruo andũ akangi mamoe kĩhũngi makĩenda bara moe kĩhũngi makĩenda mũcumarĩ moe kĩhũngi gwĩta kĩhũngi na aramwĩtĩire studio gũkũ Inooro na nĩkĩo ndacokerio Inooro no nĩ TV FM no kambuni-inĩ ĩmwe Royal Media tũtiĩtĩte Methu gũkũ ndamwĩra gwĩta kĩhũngi Kubai nĩ arahĩtiria onake tũngĩmũrora kuma igũrũ kinya thĩ tũtingĩaga ũndũ tũngĩmwĩta na tũtikũmwĩta nĩ tũmũhete gĩtĩo no nĩ arahĩtĩirie kĩhũngi mũno kũmwĩta Kubai atĩrĩrĩ ũteti ũyũ wa kũrumana rĩ nĩ ũteti mũru mũno tondũ mararumana othe ona president ũyũ no areta yangĩ hawana agenda agoka hawana maono augaga ata akiri hawana no wĩro ndũrĩ hakiri angĩkorwo ũmũthĩ nĩ ũrauga affordable housing nĩ njega rũciũ kuuga ti njega nĩ tũkũrigwo tũrore ũteti wa kũrumana tondũ kwaria it is toxic politics na njĩrĩire ndakũra atĩrĩrĩ it is toxic politics na nĩ ĩgĩkinya handũ Wanjikũ aremagwo nĩ kũheka direction tondũ nawe ndoĩ mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ ũmũthĩ nĩ kwega rũciũ ti kwega mwacokano nĩ kwega yani tũhianĩte tũ relationship tũrĩa mũirĩtu na mwanake rĩrĩa me hamwe monanagia wendo matigana magacambania at least nĩ tũranindi kũmature up in our political space nĩ wega nĩ wonete ũguo ati mahana mũirĩtu na mwanake mendaine matigana rĩu kithani rĩ tondũ nĩ njĩtagwo amaboco na nĩngenaga mũno rĩ tondũ nĩ heanaga mboco bũrũri ũyũ citũ iria ciheanagwo in fact njagĩrĩirwo kũhũrĩrwo makobi mũno nĩ tondũ ndĩta maitũ wa county nĩ ndũraga andũ aitũ na make sure nĩ mararĩa gũtirĩ mũndũ gũkũ we Kamau Tembugwĩre tondũ nĩ inyuĩ mũthakaga news haha rĩ ngoragwo thiĩte kũheana ceki cia gũkĩria ikundi cia atumia ngoragwo thiĩte kũheana mĩrĩngĩti ya kũrũ ngoragwo thiĩte kũheana hema ngoragwo thiĩte kũheana mĩatũ ngoragwo thiĩte kũheana maburi rĩmwe ngoragwo ngĩheana ceki cia basarĩ gũtirĩ handũ niĩ na andũ a Mũrang'a tũiguanĩte nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmahe irio no tondũ ndĩmendete rĩ na nĩ njũĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ agaga gwa gũthiĩ kĩbarũa rĩ nĩ njũĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ nĩ araragĩra rĩ nĩ njũĩ mũtumia wĩna mwana wa cerebral palsy nĩ aregaga gũthiĩ kĩbarũa rĩ nĩ njũĩ ona gwagwaga gũthiĩ kĩbarũa nĩ kwaga ta mĩthire nĩ ũkwaga gũthiĩ kĩbarũa ndamakwĩra mũcereri we ũrarĩria harĩa ngari igũrũ ũtarĩ na kĩndũ kina ngirathi ya maĩ rĩ nĩ ũranjĩtwo wa maboco ndĩmere ndĩ haha ndĩ wa maboco nĩ makaugaga twareaga tũkarara na mũthebe ĩyo gũkĩra kũrara magĩkia mwĩano na kwanza ndĩretwo nĩ atongoria agĩkĩro kĩigũrũ mũno andũ marĩ international leaders me harĩa at the apex of our leadership tũmũirĩtu mũnini wa rika rĩakwa wa rika na ciana ciake we nĩwe ũratongoria kũnjĩtaga mũboco wende aciende niĩ ndĩ mbeũ ya Ngai na Ngai nĩwe wathanaga igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wetĩkĩra gwĩtwo wa maboco karetwo kau nĩ kega mũno gwĩtanagio na irio atĩ ũheana mboco itaheaga njukũ na njambanio nĩ kũrĩ waigua ngĩheana cikaga gũthio mĩcemanio ĩrĩa mekaga na yakwa nĩ manene tondũ andũ nĩ mokaga kũcigira na ona kũrĩa ngũthiĩ ndona nĩ ngũheana no njuge atĩrĩrĩ kaba gwakwa moma mũcemanio wakwa nĩ marugaga mũcere na makaruga mboco gũkĩra kwao mainũkaga na irumi ũhoro Betty na ũkũrutia tondũ twĩrĩ twa gov kwa ndagĩka ta igĩrĩ ũguo tondũ ndona ndagĩtarĩ Gĩcwambo nĩ akinya nĩgetha tũthomithie ũhoro wa mĩrimũ ya nda ndagĩka igĩrĩ mheshimiwa Betty thengiũ mũno ngiuga ũhoro nĩ kwenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ ndikũhutia ma gov tondũ nĩ ndamahutia marĩa ngoretwo ngĩka na nĩ makoretwo makĩonekana no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndĩrarĩ itũra rĩa Maragwa Range na njokerie thirikari ngatho tũmaũndũ tũnini tũngenagia ndĩrahetwo mĩtĩ 10,000 ya avocado mwarimũ ũrĩa ũrokire gũtũbundithia ũhoro wa avocado tondũ nĩ ndareheire arĩmi arimũ ũrĩa mamabundithie ũhoro wa spacing na ũrĩa mekũhanda aratwĩrire atĩrĩrĩ ikorobia kilo ĩmwe ya ikorobia nĩ ĩrauma ciringi 100 rĩmwe na ĩragwĩthio nĩ matĩ tena makorobia ta mana mĩtĩ ĩno 10,000 ndĩraheanire rĩ o mũtĩ nĩ ũgaciara within 5 years between 13 to 1500 fruit nĩ tũcokie tuge nĩ 1,200 koguo mĩtĩ 1,200 rĩ makorobia 1,200 rĩ na mĩtĩ nĩ 10,000 rĩ no hote kuona those are 12 million fruits
12 million fruit ri angikorwo kilo ni kugwithio ni makorobia mana ri icio ni kilo milioni 3 kilo milioni 3 ri o kilo ingikoma ciringi 100 rimwe ri icio ni ngiri ni milioni 300 twa inject in that economy annually njiri andu meke atiriri mahande miti ya avocado na kahua na kindu kiria giothe kingikuhe mbeca na tutige uguta ndemere atiriri o mundu wothe no athondeke thirikari gwake ungitikira kuhata gwaku nja bururi wothe ni guthera utige kwiuria ni atia thirikari ingika muturiro waku wagire wike undu uria ungituma muturiro waku wagire na ugacire asante sana thank you muno Mheshimiwa Betty Njeri Maina mubunge wa guthurwo county gwenda muno county ya Murang'a ugeithie Mheshimiwa wa mubunge muno waku na Betty eke sawa niguo moigaga asante thank you reke tukinya nigetha Ngeci wa Mbui ndagitari moke na njoroga wa githiji matuthomithie uhoro wa mirimu ya nda gitagwo Kamau wa Kang'ethe na hari undu njugaga tita goko kuma na ni njitagwo Betty wa Maina na tugaga Betty esawa na nuretwo wa mafoso wa mafo wa mabins kana wa manoe aria